anaweka kwa ustadi. First Lady Rachel Ruto na Mama Ida Odinga maranyitanĩire na magana ma aikari a Kuresoi ya Rũgongo mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ ĩtiganĩte mũtitũ-inĩ wa Mau. Nimetazama kule nikaona akiaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baringo, First Lady araugire mũtitũ wa Mau nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ. Our forests are not simply collections of trees. They are living cathedrals of God's creation, silent providers that ask for nothing yet give us everything. Oho First Lady akiuga mũtitũ wa Mau nĩ ũbatie kũgitĩrwo na njĩra o ciothe nĩguo gũtigĩrĩra mĩaka yũkĩte kũrĩ na mĩtĩ mĩiganu, akĩũria Akenya kũhĩmbĩria njĩra ingĩ harĩ ũrugi nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. As the late Wangari Maathai reminded us, it's the little things citizens do. That's what will make the difference. Mwena-inĩ wake Mama Ida Odinga akiuria Akenya kuhĩmbĩria ikinya rĩa kuhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ yao. Leo ni siku yetu ya kupanda miti, tuhakikisha ya kwamba Kenya iwe na miti ya kutosha. Itakuwa kama ni chakula, itakuwa kama ni miti ya aina mbalimbali. Tumeona kazi ile ambayo watoto wanafanya. Ukifundisha mtoto kitu akiwa mdogo, akiwa mzee hawezi sahau. Ukifundisha yeye kujitegemea, anajua nini kutafuta. Usipomfundisha mapema, anakaa akifikiria kuna mtu ataleta. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kuresoi ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.